Ruhonge rwogitiri gicigo-ini kia Rift Valley rukoretwo rugituithania ndaĩ cia uria tharĩkĩra ya ũici wa mahiũ iratabanirio gicigo-ini kia Baringo na andu ana gũte mĩoyo yao. Komishona wa gĩtaro gĩkĩ George Natembeya akĩanĩrĩra mũkana mũrũrũ wa gutunya matharaita maria megwatĩirwo na njĩra ya ngungo. Kwa hivyo tunataka watu waregeshe bunduki. Kuna wale ambao kwanza tulirejesha bunduki 37 ni ngapi? Hiyo iletwe mara moja, hakuna kupembelezana na watu. Gicigo kia Baringo na Turukana nikĩoĩkaine na tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda cia ũici wa mahiũ. Natembeya agĩtongoria maobitha a ũgitĩri gũcera gĩcigo-inĩ kia Neptom, kilomita nini tu kuma itũra ria Kapedo kũrĩa ngero ĩno ĩratabanirio. Watu wanapigana kiolela. Ile pesa ya serikali ambayo nitakana kuja hapa kufanya ile kazi ambayo mmesema. Tunataka mashule, tunataka hospitali, tunataka barabara. Hiyo pesa yote inakuja kuleta hapa askari. Ile mnaita formed unit. Inaenda kwa mambo ya security, kwa mambo ya amani. Atongoria matiganĩte kuma icigo-inĩ ici magĩũkĩrĩra tharĩkĩra ĩno na kũria aikari gũthingata ũrũmwe. Tunataka watu waishi kwa amani. Tunataka Wapokot na Waturkana waweze kuishi kwa amani katika kijiji cha Kapedo. Waende shule pamoja watoto, watu wapate matibabu kwa hiyo hospitali pamoja, ili hii mambo ya suspicion iishe. Thirikari mwaka mũhĩtũku nĩ yahete ihinda a Kenya kuneana mĩcinga ĩrĩa megwatĩire mũgarũ na watho, na ithenya rĩu mehererio thitango ya kwĩgwatĩra matharaita na njĩra ya ngungo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.